Wabici cia ũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hamwe na gĩtaro kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ maunanĩire njũng'wa na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi njĩkĩrĩre mĩkana na ndawa cia ndũgũgio nĩguo gũthinga mĩanya ya kũrĩa indo ici ikĩragĩrio mũhaka na gũcoka kũnyagio matũũra-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thutha wa kwĩrĩkana atĩ kũrĩ indo ta bangi ikoretwo igĩkĩrio mũhaka kuuma mabũrũri mariganĩtie na Kenya na gũcoka kwendio na njĩra cia hitho igereirio Moyale ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkũrĩire maitho waganu ũyũ. I want to say that we are looking at this problem in two ways. Number one is the supply side and the demand side. On the supply side, where are these drugs coming from? We are talking about the drugs coming from Ethiopia, specifically a place called Sheshemane. And so what we are doing as a region is that we have first had a meeting with the Ethiopian authorities to try and see how we can stop from the source, from this drug from entering our country. We have a number of checks that are multi-agency, where we make sure that we do not just detect. If you come, for example, to Garissa, where we have the Garissa Bridge, which is the entry into the rest of the country, we have a network that includes virtually everybody there. We have KRA, you are going to find them there. You are going to find the cabs. You will find immigration. You will find the various sectors of police. And there are even times you find a sniffing dog, so that in case there is drug which is hidden in one of the goods, we can still be able to detect it, or even weapons. Arũgamĩrĩri aya mathingĩrĩirie bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia iria njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho itibatiĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo kana kwendio thengia ya ũrĩa irahũthĩrwo gwĩka ũteti na kũrongorerio. The politics around the legalization of cannabis should come out very clearly and give us best examples where this has happened. I can tell you there are very few. If there are any cases, it's only the ones who have tightly controlled the production so that there is no diversion, and with contracts with some pharmaceutical companies. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.